Ni mururungano wa thayo uria gutafanitio ni aciari thukuru-ini wa anake wa St Joseph's mwena wa Githunguri kaunti-ini ya Kiambu. Makuite mathigi na mafandiko, aciari aya matiamukirite wega watho wa Matiang'i wa guthamia arutani anene kuria morite gucokio kwa Moses Muiruri uria uthamirio thukuru-ini wa sekondari wa Kaheti kaunti-ini ya Nyeri na kuria aheo mweke wa guthie na mbere na gutungatira cukuru ucio odumwe na gutwarithia mihango ya kurugamirira thukuru ucio. We are asking TSC and the stakeholders to see us and to hear us and know that the parents of St. Joseph are not doing anything today before they are talked to by the TSC. Mwalimu neso tumete discipline ya thukuru icoke agatuma standard ya githomo ithi iguru na nikio tutongoretie thiini wa sub county ino ya Githunguri ni ithuĩ twi namba ĩmwe. Matongoretio ni Paul Karume uria ni muikariri giti wa kiama kia arutani na aciari thukuru-ini ucio augite Moses Muiruri arugamirire thukuru ucio kwa ihinda rinyihire miaka 2 undu uria maugite ni mugaru na uge wa ministry ya githomo kuria yugite arugamiriri a thukuru aria matungatire mathukuru ma sekondari kwa makiria ma miaka 6 nio magirirwo ni guthamio. Miaka 15 kana 20 tukora tutai na mwalimu ungituhotithia gwika maundu maria tureka riu ri turonire kamweke ga kuona mwalimu tocio ri kautangitigwo tuikarange nake aturungire mwana uyu wa kahii. As concerned as you are, it is only perhaps in the way we have done or we do it, perhaps it has not satisfied you, but at the end of the day we must satisfy you and we must satisfy our children. Aciari aya ningi ni maugite cukuru ucio ni ukoretwo gika wega igeranio-ini cia bururi kuma hindi iria murutani ucio akinyire kuu.